Gũkũ nĩ Dandora Phase 4 mushine wa Stephen Mwangi wa kirathi gĩa Form 2 thukuru-inĩ wa secondary wa Terminus uria ukoretwo ateguthie thukuru kwa ihinda rĩa mĩeri 3 thutha wa kũhũrwo na kũgurario ũru nĩ mwarimu thukuru-inĩ ũyũ ũndũ ũmwe na kũmuna iniuru. Mwaka-inĩ wa 2001 thirikari nĩ yarutire mũkana kũrĩ arimũ othe igũrũ rĩa kũhũra arutwo no ũndũ ũyũ no ũthiaga na mbere ta ũrĩa Stephen Mwangi aratarĩria thutha wa kũhũrwo na kunwo iniuru nĩ mwarimu. Mimi nikamwambia mwalimu, kwanza usinichape na mbao, huko nyuma sitaka ingiju niko na shindano nyingi. Akaniambia kaa hapo kwanza, na akachapa wao wengine wote. Akaenda ndo akakuja akanishika hivi hapa, akanichapa hedi. Akaniambia sit down, go to class. Nikataka kwenda nyumbani, gate ilikuwa imefungwa. Hakuitikia niende sana, kaenda kwa class. Stephen uria ri urahonia iniuru riria ahũrirwo na mahĩndĩ ma iniuru kunĩka thĩna wake woimire gũcererwo nĩ gũcoka thukuru kuma midterm kũrĩa rĩu atakoretwo agĩthiĩ thukuru kahinda-inĩ ka mĩeri 3 nĩ ruo na thabarĩ nyingĩ cia thibitarĩ. Ana oke cukuru auma cukuru hwainĩ oka nĩ ndamonire emwimbo akĩingĩra nyũmba. Ngĩmũria Stephen nĩkĩ weka ũthiũ? Tũnjĩra nĩ kũhũrwo. Ngĩmũria nĩ mwarimu nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ndĩrateire cukuru ya nĩguo tũracoka na ndĩmwire ndakanahure na thutha tondũ tũkũhũragwo na mbaũ anyita agũtha hĩndĩ. Esther Wambui uria niwe nyina wa Stephen ni ahũrire riboti ĩno kũrĩ cibu wa Dandora na ceceni ya borithi ya Dandora no gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩoirwo mwarimu ũyũ uria wanyitirwo na gũcoka kũrekererio ona thengia gũkorwo nĩ mĩeri 3 mĩhĩtũku. Nathi kinya kwa police station ndahani ta ndiraboti nya kundu nderagwo mĩario mĩũru nĩ ndarakarire to nderagwo muti ndacia na cianyu ihũrwo. Muthigari ũcio reke njuge nĩ andurie to nĩ acokire kũnjĩra atĩ nĩ wakora mũndũ akĩhũrwo nĩ mob. Ngĩmwĩra ndĩ ndona makĩhũrwo nĩ mob. Ũrenda mwana waku akahũrwo nĩ mob. Ngĩmwĩra nĩkĩ kĩratũma ũke gũthitanga mwarimu tondũ nĩ arahũrwo nĩkĩ gatũma ũthitange mwarimu tondũ nĩ ahũra mwana waku. Ngĩmwĩra atĩrĩ niĩ ndĩenda right ya mwana tondũ ndoka kũmũthitanga tondũ ndaigua ruo mwana wakwa nĩ ahũrĩtwo na kwahũrĩtwo handũ o ũguo ndingĩtindanĩra. Ũrenda ngũhe ũbi? Ngĩmwĩra kengũhe no ũmenye atĩrĩ mwana waku rĩ agacinwo ũguo mwĩroreire. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa nderirwo. Na thutha wa Wambui kuona mwarimu oro nĩ arekererio thutha wa kũmũthita akĩoya ikinya nginyagia wabici cia kaunti kũrĩa erirwo thukuru ũcio ndũĩyo nĩ wabici ĩyo ona thutha wa kũrora mabuku-inĩ. Wabici ya education rĩ ndathia nĩgetha nyone kana nĩguo na kĩhoto kĩa mwana. Nĩ ndathire ngĩkora Mrs. Otoyo. Ngĩmwĩra ũhoro wa ndoka gũkũ tondũ mwana wakwa nĩ ahũrĩtwo nĩ mwarimu. Ngĩnjuria cukuru ĩyo ngũmwĩra ĩtagwo Terminus High School. Akĩnjĩra ndiĩ ndaigua rĩtwa ta rĩu. Akĩũria ũngĩ nĩ waigua rĩtwa ta rĩu? Atĩ aca. Ngĩnjĩra ĩyo thukuru ti registered. No kwa nĩ mekaga kĩgerio mekagĩra cukuru ingĩ. Thutha wa gũtuĩria kĩmwana kĩho ndamenyaga gĩthomagĩra kuo na gĩekire kĩgerio nĩkĩo ndetire. Kĩmwana kĩu kwanja ndagĩtire mena nyina na ithe na ngĩkĩria mũgina itagwo mogo akĩira thukuru ĩrĩkũ kĩgeranio akĩnjĩra twatwĩkire ngaushirika no twekeire Dandora secondary. Ngĩrĩkia kũmenya kũrĩa student officer kweli nĩ mona thukuru ti registered na mati registered. Stephen amenyekire nĩ muna iniuru thutha wa gũikara mũciĩ na ruo kuma mweri wa 2 mwaka ũyũ nginyagia mũthenya wa Jumatatu kiumia kĩu kĩrathirire thutha wa kwĩhĩrwo no ahũrwo mbica kũronekana mahĩndĩ ma iniuru rĩake nĩ mainĩku. Hadi kwa mama Alice mandumire mbica German clinic na nĩ kwathiria akĩhũrĩrwo mbica na mbica ĩkĩonekana ũrĩa mwana agũthĩtwo akaurwo maita merĩ iniuru. Rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra no nginya eko operation tondũ nĩ operation ndingĩ no mwaka athiĩ theater. Kwa ihinda rĩrĩ mũciĩ wĩna ihinda ritũ kuona Stephen ararĩ indo iria itangĩgathũra ndigi iria atumĩtwo nacio thutha wa gũthĩnjwo. Ndagĩtarĩ aranjĩire mwana wakwa agĩrĩirwo nĩ kũrĩa indo hũthũ indo atangĩtanuka ebocete nĩ ũndũ wa ndigi icio ci iniuru nĩgetha ndakaĩkũrwara kĩronda na thĩinĩ. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mwarimu ũyũ na thutha wa kũgera ngero ĩno ndarona tarĩ ũndũ mũnene amu nĩ aroria nyina wa mwana ũyũ atigane na ũhoro ũyũ rĩrĩa Stephen aiyũrĩtwo nĩ ruo rũingĩ. Wambui rĩu nĩ arahoya kĩhoto gĩthingatwo. Kuchapo nikitoka nje nikapatana naye kwa mlango nikamwambia, akaniambia enda darasani sitaki kusikia maneno. Mũgĩkũyũ oigire kũiga gĩboko thĩ nĩ gũthũkia mwana no nĩ mũgarũ na watho mwarimu kũra na gũthũkangia mwana uria kwa ihinda rĩrĩ Stephen Mwangi arahonia nguraro thutha wa kũhũrwo nĩ mwarimu thukuru nĩ kwaga gũcoka mũthenya ũrĩa mabatiĩ.
Girifotera Kameme TV kuma Dandora Phase 4 County ya Nairobi. Ritwa riakwa ni Wajogu wa Wachira.